depending on their needs, not a uniform amount of money. Mwanya na mifango ya Nyota, Uwezo Fund, Youth Employment Fund, atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza makoretwo magĩtwarithia na mbere mifango ĩngĩ ya ũkũria. Rĩu maitho mothe makĩrekererio kuona kana mifango ĩno nĩ gũteithia na kũrũa na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtũgi Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Aikari itura ria Ndurumo mwena wa Laikipia ithũĩro nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia wagi wa thitima, makiuga kwa ihinda rĩa mĩeri 5 makoretwo nduma-inĩ thutha transformer yao kũgũthwo nĩ ngwa. Maugĩte igeria rĩao rĩa gũthingata kambuni ya Kenya Power macokerie hinya wa thitima rĩtikoretwo rĩkĩgĩa na umithio, kũrĩa rĩu morĩtie atongoria a gĩcigo kĩu maingĩrĩre gũtigĩrĩra thĩna ũcio nĩ watuithanio. Mwandĩki Peter Mwangi nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Ihinda rĩa mĩeri 5 na kuna, aikari itũra rĩa Ndurumo makoretwo nduma-inĩ thutha wa transformer yao gũthũka na ndĩigana gũthondekwo. Wagi wa matawa na hinya wa kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ ũtũmĩte ona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciakĩrĩrie na kũiga aikari na hahũ. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte aikari marũrũngane makĩũria macokerio thitima. Gũkũ tũrĩ arakaru mũno mũno nĩ gũkorwo thitima ĩno itũ kuma rĩrĩa yahũrire ĩna mĩeri 5 magoka makoya transformer itũ kuma rĩrĩa yahũrirwo nĩ ngwa makĩoya magĩtũrehera ĩngĩ. Gũkũ twĩna mĩeri 5 thiru biũ, na ithuĩ twĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno tondũ gũkũ handũ hetagwo Ndurumo transformer nĩ yahĩire, na kuma transformer ĩhĩe ũici nĩ wongererekete mũno. Gũkũ aciari mbũri ciraiywo o mũthenya. Ciana citũ ciĩ form 4 itirahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo revision, na nĩkĩo ithuĩ twĩna thĩna wa thitima nginya thaa ici. Ũhoro wa maginya ona thimũ gũcanji taci ninaga mwaki o mũthenya. Ũguo gũthi gũcanji thimũ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ, nginya nyũmba kando nĩ tũragũra cikahũthĩra mbeca nyingĩ. Harĩa twĩna boholo hau kanitha-inĩ yagĩrĩirwo hũthĩre thitima, andũ maranyua maria thaa ici. Aikari matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo thengia ya mageria ma kwananĩria na kambuni ya ũtambia wa thitima macokerio transformer ĩno. Oho, kũrĩ na waya cia thitima cigwĩte na iria maugĩte ciaya gũcũngĩrĩrio gwati amu matiũĩ kana irĩ na mwaki. Gũkũ twĩna thĩna tondũ nginya gĩthĩi mbembe nĩ ngũrũ, tũtirathĩa mũtu kana tigwo andũ a Ngai. Gũkũ tũtirathĩa nginya mũtu, tũrĩ arakaru mũno. Na Kenya Power matũigue tondũ kwĩna waya nginya igwĩte gũkũ gũciciuhĩte, na ikũ ici nĩ tũkwenda itukũ ici tigũthi na mbere tondũ ciana ici citũ ciathi cikĩhutagia waya icio nĩ megũkua, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, enough is enough. Rĩu irĩ na mwaki tondũ gũtirĩ kũndũ mahoreirie, na kwoguo no mageria andũ a Power makokaga gwĩka moke macithondeke magĩkage survey hĩndĩ ciothe tondũ nĩ tũrĩ hathara mũno ya andũ gũkua. Thirikari nĩ tũrore akorwo ĩna bata na ithuĩ, na akorwo ndĩkĩrĩ na bata na ithuĩ ĩkĩmenya ũrĩa tũgwĩka. Ithuĩ tũmandĩkĩte maga gũtũrora ona ithuĩ nĩ tũgwĩciria ũndũ ũngĩ. Rĩu morĩtie atongoria gĩcigo gĩkĩ kũingĩrĩra nĩguo mathĩna maya metherwo kĩhonia. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Ndurumo, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe
ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onion Clean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onion Clean nĩ ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Atongoria nĩ mĩtuge na gwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ. Twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu, inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ. Mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ, mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira. Ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra, na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo. Menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie. Atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome, mutiga toiguitherie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba. Rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco. Kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Ndukamene mwaria njarie ngeri metumoragwo rĩrĩa rĩhiũ, ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ, kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki. Atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ. Twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu.
we ningwiraga ni njigua wega ni nyimbo cia Kamaro wa Wanjiru hani ho menyaga mundu ni wa miaka eriku ona tero ti ndokiringiririo Gen Z ndungiona ati makiinia mutwe ndinake haha arigwo ni kindira thaka no mundu wa ithira ndatukirirwo muno ni ekuigua hena mugambo ta wa Nyame Ndigi arohuruka thayo ithe wa Wanjiru ni atutigeire ndeto njega atongoria ni inywe ituge na ithwe muingi ni njoho twake bururi hatiri udungi tukoragwo tukimurika kana kurora tigo wagiriru ta uria ari mutugo wa Gikuyu kumo mede na mede tene na tene. By the way ndaiguaga andu makiwa kuma mede na mede tene na tene ndacokire gucoka gutaguku ati ni andu maturaga metagwo guo. Haya Nyambengu wewe ucio nake aimana kuna ku tondu wacoka agera hau eterera wakigera hau na ni hindi mundu wa ithira arabanga twagi ukari nawe. Haya aterimwe maundu mahina hini magumagira mundu ha turari horo wa mundu uravatara ngombo na ti mundu wothe ni mundu wandikitwo wira gwa thirikari na turari horo wa MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa rutia wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hithimu-ine yaku ya guoko na rua na mituki gutiri marata thirifaro payslip uravatara ni gwati uheo ngombo kiria we uravatara ni gukorwo na thimu yaku tu na ni uraheo ngombo ya hina hihi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ukurengwa mushara waku wa mweri uri urumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire riria mweri ugathira vatani ukorwo wi muruti wira wa thirikari tariu aria nao marakombete muthe titariki 2 ni marengetwo icio nigetha nao kanyamu karia mekaga ni mekire. MyMobi inakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan uravatara kuhura *531# na kwiyandikithia na rungu rwa ndagika nyinyi na tinyinyi ati ro uguo ni mwetu ogwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kivandi giaku kia bururi no wiyandikithie ihinda-ini riothe utuku weekend ona mithenya ya thiguku besha ikaigira thimu-ine yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie muno ira amugombo eno yarengwo yaku kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumiri. MyMobi amukira besha na ihenya hora *531# o riu tuku sort. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo ni raiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted hora *531# o riu na maundu maku makorwo mari mega guko kwa Inooro FM mushie wotu ginotana ni gwirite ati ni twetereire Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya ni egukorwo agikinya haha nigetha tuteraterete cia guko bururi-ini uyu na muthi ni tukwamuka muno tutiguthie bururi-ini muno gwenda turore guku gitaro kia Nyairobi tondu nakio ni gitutangaga ni uraiguite mundu gwitwo etagwo mundu gwitwo president wa bururi uyu akiuga nyamu nekire kununga mbwe guku ni kugeire na ihoba cia ndu ihoba cia giko ihoba cia giko riu mundu gwitwo Honorable James Mwangi wa Gakuya arikia gutonya ni tugukorwo tugikwira ni atia guku kwa ona ni mukinyuni ni gukorwo gikwira uria tugukorwo tugitwaranga nake haha ndureke nyambe ngwire haha tuma ha tongoria haha tongoria ngwire uria tuguthie atire atongoria ni mituge na gwa moingene njoho twake nakwira ndirona wega mugikunjo ndekirire ngubia ria riu ndirathie kuhingura maitho na niguo James wa Gakuya ekiraga gikubia kiho
Githone kio geke mugikuja ngobio yetagwo nyina wao na ndaiguite anga mundu gwitwo etagwo atia muthuri Makungu akinjira hekiritwo yetagwo na Gikuyu ndiye giko kari kiari na ngobia ta icio ndicionaga na kuria Vietnam ndagacoka endore ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe Gaya kiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukuwihugure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira uthamaki wa aya wakamuira arikie gutonya ngwire ati haha ni wihokeirwo muno ati we ungienda maundu maku makoro mari mega magukuo makugirirwo kamurigo magutwara kamurigo turari horo wa wigo rikiororio we no ucio wihokeire riria ciana ciaku iguthie thukuru mari une ikihingite wihokeire utuma undu twaku twagukuo ni ndereva wihoketwo wina wigiriki wa kuigana wigo riu turakurehera wigo na njira njega thurime na njihokeku ya ukui na matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thavari ciao cia wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa wigo kuri 20425 onawe okuo no shaba wigo let's go kore maro igane ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ kaundu kage nako gakagora haha gakwira ati views sasa riu marakurehera ivindi cia guko bururi-ini ivindi cia mathekania blockbuster na Trenevera na ruthiomi rwaku na by the way tugucokerie ngatho cia mwanya ni turathiururukire matura ma Kiambu Nduberi Kagwe Kwambira turathie Murang'a Kirere Kiria-ini Keno kuguothe turathiruka tugacokia ngatho cia mwanya turari na Jipange na views sasa aya riu rihotanire kimajika kia besha kugerera Jipange na view sasa kwina kimajika gia shilingi 50,000 cia kwihotanirwo muthenya shilingi 500 na kiheo kiria kinene gia shilingi milioni 2 subscribe kwa view sasa ore kugerera paybill number 724177 724177 na namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoke wikire shilingi 50 wirorere content kana maundu maria mathondeketwo kou na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingi ota uria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi nogwo wina mieke mingi ya kwihotanira nijitikirie nega telefoni betting control na licensing board license number 0000276 Oko koragwo kuri kwega muno na njira nene muno ni tondu nikio tukuigaga kuo na ngona andu aria makoragwo magithikiriria inoro aria mageragira guku mitambo-ini ona ni marikitie kuga ni tukinyire turorage Wangari tiga guikaraga ta wi waike kou na twi guku ngakiuga ngugika atia ni Wangari tiga ngitikire uguo muroiga niguo kuri aya guku kwa Inoro FM muci wotugi no tana hero boru haha ruganagia muno rwa muthuri murata wako wai na nie niguo ngwika togu aroiga
ndeithia kigiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia kigiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nĩ njũĩ Paul Kevisho ndagĩtarĩ professor na professor thengio muno angeithagia na ngeithi cia ũgĩkũyũ iria tugaga nĩ thai na nĩ nyendaga kwĩra andũ arĩa tworagia kĩrĩra gĩa gĩkũyũ rĩrĩa tũkuga thai ti kwenda twenda kũnyũrũria mwathani ĩndĩ twendaga kwĩgiritania nake makĩria he mũndũ ũrĩa anjĩrĩire atĩrĩrĩ mũtigacoke kũgeithania thai athuri tondũ thai nĩ gũthathaiya Ngai na angĩkorwo maũndũ mothe ũngĩenda gwĩka ũkĩaria no gũthathaiya Ngai rĩ ona wacemana na mũndũ enda gũthathaiya Ngai rĩ guona ta ũhoro ũcio ũngĩingĩrana. Yes, thengio muno Michael wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwi ona njamba wa makutano thengio muno. Ona mwarimũ Kĩmiti thengio muno. Ndauga ngerere hau nĩgetha ndũgaye guona ta itarĩ kuo mwena njamba wa makutano. Na mwarimũ Jagon nĩ thengio muno ndũmĩrĩri yaku nĩrakinyire na gĩthĩna ũgeithĩke na ndũmĩrĩri yaku ndĩ nayo. Thengio muno gũkũ nĩ kwa Inooro FM cio wotugino tana rwĩmbo rũu ndakwĩra ngwenda kũigua kuga ũguo rũroiga atĩ ona niĩ nĩ ngũmũinĩra rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na nĩ kaba gwĩkaguo rĩu gũkũ kwa Inooro FM tondũ mweshimiwa nĩ aingĩrire ngũkwĩra mũgĩkũnjũ aingĩra na ngũbia ta ya mweshimiwa ndamwĩta mweshimiwa mũgĩkũnjũ nĩ rũgama nĩ ũrĩhota aingĩra na ngũbia ta yaku ndamwĩra ndauga ona nĩoka na no maitho ndainamũra aoka ngeithĩtie rĩu na ndĩramwĩra ici tiuma ciaku ciuma cia mweshimiwa gũkũ nĩ kwa Inooro FM cio watigino na mweshimiwa narĩkĩtie gũkinya reke tũkorwo tũkĩaria nake moja kwa moja. Mweshimiwa no ageithĩka ndageithĩka mũno Benjamin na kũrĩa nyumĩte tikũrwe kwĩna thayũ nĩguo
Ini na ndekiuga tuli arathime muno tondu kuria guothe ngerete no ndirona nyeki no nduru ugakiuga ni wega tucokerie Mwathani ngatho tondu kwi aria mari mbura matiuraga niguo na no wega ni njui wi mutongoria na utongoria uhutagia kundu guothe ni tunyititwo ni macakaya ta bururi kuria Elgeyo Marakwet ituka uria landslide na tugakiuga ni pole sana kuria aria magitutigite na ni ugwati munene tondu no ame arira gitwikire rirare akinya barabara gutiri kinya ndaraca na ni utuku no ndukiuga ndironire ndikorageririe gukorwo gukire na kindu gwitwo andu agutangira ndironire Murkomen na makigeria gukorwo ati ni muratwarire ndege cia gugeria gutangira tondu andu acio no makiumbukirio na iguru aria marakiri hatikaine tondu thenyu gutiri kindu gwa kumageria na tukire thirikari na ihenya muno ikigerie uria muno gugikwo guthondekwo barabara cia emergency tondu andu matigikara ta megicigirira-ini ati ona matigikinyira kindu gwitwo uramati wa thibitari na niguo na tondu gutiri undu muritu maragita ni matwarwo ku jeshi twarwo ku na ihenya muno to muhaka twethe kandarathi ati tukuheana kandarathi tweterere kandarathi ya kuheana ni tutware jeshi na equipment tu nacio barabara ni igerie guthondekwo na ihenya tondu kohoteka nigetha andu acio mwe hatikaine na magaikara ta mebũrũri wao na thirikari ni tukenda igerie muno gukiariria andu acio nigetha metikire kuma ku kianda-ini kia bari ku matuika makire mahinda ma kwina ugwati wa mbura makiambatio kuria rugongo nigetha meherere ugwati ucio tondu tuwega muno magaikare ugwati-ini ati meterere ugwati makiona ni ugwati otherwise tukenjuge ni tukoretwo ino nituikaine de na tukiuge ati ni pole sana kuri andu acio matutigite na thirikari igeri gutangira aria makiri muoyo nigetha onao makigena ihinda ringi ria gukorwo mari na mwihoko tugaga wa mwega ta wa muru he kaundu ndiraiguire thirikari yauga ni gwika na ngona kari kaundu kega muno ati toguo auga wira uthie na mbere ni tondu ciana ni ireka kigeranio kigeranio ni gutwarwo na ndege ciana itwaro na ciana cirutwo storo center hari ngihota gwikira kigeranio maundu maria magire gwikwo ma emergency mekwo tondu emergency yukaga kuokoa tutingiuga ati ciana ihitukwo ni mwaka mugima tondu wa gukorwo kwina inconvenience cia landslide koguo ni kugerio gwikora gwagire gwikwo na igeranio ikinyio kuo uria ikinyaga kuria kwi mbura koguo ndege ciekwo ni kihuthikire tutingiuria maguta ni maki tondu turona wira uria ndege iraruta koguo ni ithie itware hota guthaitira emergency yo na nigetha ciana citu icio ciku ona cio ciigwe tari ciana cia Kenya yes thegi muno riu ndakwaruka na ndeto icio tondu cia hota kuriga muno tondu cina bata na ni cia hinda riria ni hindi cia iguru na ciana citu no hindi iria kagegeranio koguo itiagire gukorwo ati ni gutigirirwo ati tondu kwina kihukanio kia landslide twagire kumenya ati kwagia na emergency igatangira maundu maria mangire gwikwo ma emergency na nikyo tukorwo na that emergency kit ati maundu mangiuka moke mahinahi kwina hotiku wa gukorwo ati maundu macio mahi nikyo goragwo kinya ndaraca ikaro ndaraca cia emergency nigetha kuhota gukorwo ati bata ucio no wahinga na ndore makorwo na uhoti ucio ni mbiraru citu ni mbiraru nikyo ogwa ndagweta mbiraru tondu mbiraru ikoragwo we trained ati ni gwaka kinya ndaraca artificial na ndaraca yo ringirwo na mathaa meri makire na magatonyia ndu koguo uria kwagire gwikwo ni moi koguo ni metikirie mbiraru rute wira ucio na ni kuruta ciaheo mweke he kaundu wa gweta na kagenia muno na rimwe tuonaga tukiari ithuĩ ta andu a radio tugatuika tari kwagira kana kunyururia andu aria maikaraga kuu mererwo atiri riu kwina ihinda riri ria mbura nene na nitukoretwo tukirwo ni ruhonge rwitu rwa urathi wa riera na kwa ihinda riria ndathomaga tweragwo ni gukura gukaga kura riu tweragwo ni gukura na ma igoka twerirwo ni gukorwo nene koguo ni kwa you are quite accurate currently ruhonge ruu ri rukoretwo rugitwira mbura riu ni kura nekura nene na niguo ira uguo andu aria mari kuria kungigia na mitino riria merwo mambe mehere magetikira tondu ciuria nyingi iria tuonaga haha na mundu wa ithira haria ni ati moragia murenda tuthiiku no ni kaba mangicaria memuoyo kuria meguthie gukira riria turamahangira riria matariho ndirakura thukuru cia thirikari iharo icio cia thukuru
no cikaro hĩndĩ ya emergency koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ maingata tondũ nĩ emergency kwa macibũ nĩ kũndũ magĩre gũthiĩ matangĩrwo kwa DC nĩ kũndũ magĩre gũthiĩ matangĩrwo koguo ndwagĩre kũria mũndũ ũgũthikũ na koguo thirikari na honge cia thirikari iria ciĩkuo nĩ ciagĩre kũhingũra na ciĩre andũ kuria magire guthie gutangirwo nigetha ku mathie ona irio maheo tondu hindi yo ni atheri ngui na marethara ngui ya mbura koguo magatangirwo me hau taru andu acio matuikirwo ni matuikure ona korwo maya na mbembe mugunda kana irio cie mugunda matiri nacio ringi koguo ni thirikari yagire gutwara emergency kit ya irio andu acio nigetha makihota gukorwo ona gia kuria mena kio na makarorwo nginya riria magacoka kugia na kamweneni gakwa kio turutaga magoti maya tutanareha mathire macio tutengera guteo tukiwa tukireha caina na maria mangiri twabutwatene mioyo andu ametagwa Kenya tondu riria me muoyo ri mateithia thirikari kuruta magoti thegi muno mweshimiwa bogeithia andu aibagathi mamenye niwe wi guku kejo mweke Benjamin Njuge Njambe mageithie andu akwa akuremba Kas North ndamwera mwoko haria muri na ndikimwire tondu ni njuhi mwe nyumba mati matha nyuothe ni njuhi ni mucokereirie micii aria mwe haha inoro-ini tutwarane tugikiria gutereba na tukiaririe muno cia Nairobi tumenyera guikaire ona tukiaragia cia bururi na njoke ngigeithie Nairobi entire kimere ndamwendithiria ihinda riega na rucio ni ati twi mweri ni hindi mweri wa November tukiuga no wa mucacana ne mweru ndikimwendithirie mweri mwega na tukirorete mambura koguo ino mieri iri ni mieri ya bata muno hari muturire-ini witu tondu tuthiaga tuma November tugatonya December koguo ndikimwire tugie na mahinda mega na mahinda maya andu aitu ni maria twendaga ona mitokera tutwarithagia nene tukuaga tondu tukwambiria kuinuka igakorwo na tumenyerera muno makiria tondu ni ukoraga mundu ni amenyereire no akinya barabara na ndereba akimenya ni hindi ya guthondeka mbia igakinya ngari thibidi ya 200 kwagia mutino wakorwo ati mutino ucio ndungihota gwitharwo koguo tukire ndereba citu hinda riri riria turoreta mambura tukorwo no menyereri wa mioyo ya andu na nigetha ithuothe tungihoteka tukiona mwaka ungi mweru miakere tuthiete mieri mingi muno twatigio haria karima-ini neguoni rekai turingie karima kau utari na ngahiha na ni tukuhoka ati maundu nimekwagira na tugakiendithiria andu maundu mega na tukemera ka mweri wa mweri wa 11 tucokererie kanyamu wega mundu akihota guthie thiguku na yagikinya ri mugakiririkana no kuri mwaka mweru thengia yo tigakenine ciothe mwaka uyu tugitigie cia mwaka mweru hau okira ati twemenyerere na tuone wega ni tukona mwaka mweru tondu twatigio ro hanini amu ikuo ni ciongererekete na njira nene muno ne hakorwo hega thina kanene na ndira me agite gutumaga riria kwagya mambura ona mitino ikaingia na nguga tungigia na umenyereri wa iguru muno no tugitire ndereba ndugeringiririe guthie na mbathi uthie Mombatha ucoke Githumo uthie ringi itikira wathie tirifu imwe gakoma nigetha ona ndereba uria gukuruta nake agakorwo ni agandukite tondu muno ikuingi ngicionekaga cia mbathi na maundu ni toro na toro cio koragwo rehetwo ni minoga na nikio tuga ona wandu aria makoragwo na mbathi icio itikirai kuheana mbathi ndereba ta igiri nigetha ndereba imwe ikanogoka yathie thabari na weno nawe gacoka na mbathi na nigetha tugakorwo no menyereri wa kurangira mioyo ya andu itu tondu ndungireka ndereba umwe kamwira ati eguthi tirifo ithatu inya na ndari arona toro ndereba ucio no ari cunga na acunga urikora twarite andu kihururuka-ini koguo njuge ati umereri wa namba imwe ni ngari citu ikorwo ni irarorwo services ciacio ngari toro cina breki ngari ikorwo mechanism ni njega na ndereba muno makiria ndereba ndagatware ngari munogu tondu ndereba wathi wi munogu uguthii ucungire njira na wacungira njira gutiri undu ungi ugwika urikora wi rungu rwa kirori na wi kirori rungu andu ni athiru na niguo tondu ndironire matatu ndie kuri raumite ngiuka wira-ini Friday ndirona matatu o haha waiakiwe nio imavara iranyitirirwo ni tumite tutu tunini turakura varavara ndiramenya ucio ma ni gucunga
tondu arora ngari tiburikiaga atire kiru kia mutaga mbere ukeuria ku arora na kuwate ati ngari atuika steering na bia ici ri itiganaga ni cia gututeithia mahuthiro na no wega kumenya atiriri ona driver na bata wa rucio rwake karagi thukumeke atia ona kenaga thukumeta mundu guthukuma athiete ona kene amenyerere na amenyerera ni akumenyerera kinya ria kuite thengio tuoka ni turi twagarara ithaa ni turi hutia cia kwa jirani ni gwenda waririe jirani ungetekeria kwanza andu no ngeithie na andu metagwo ahuria biashara kwanza ahuria aria mahuragira kuria gatagati ka Nairobi metagwo andu anya makima ni ndamwera guoko haria mari ni ndakoro itanaingira twarangia nao na maigua mugambo waku wakinjira wakinya kuuririkania Benjamin turi okuo na ukimere anakitu no maracaria mawira niguo thengi muno riu tu hamwe muno nao ndamwera moko haria mari asante mheshimiwa Nairobi generally eikairi atia Nairobi County na neo mbeca iria nyingi muno ihotaga kwiunganiria ciayo nyene ukiringithania na county iria ingi na kejuge Benjamin ati Nairobi ni handu yateire muriha na ndungitikia Nairobi ati neo ikinyaga handu karibu kinya ni kuri harutia mishara ukiona Nairobi county kuri mwone kuri handu mishara magacererwo mieri tairi na rarogota mbeca daily kwina thina aikoro county ni gukinya handu kare mwone korogota takataka no rigo ni undu ungi uri kuhota aikoro kinya utheru wa takataka ndi kuhota kweheria takataka kuri andu no menya takataka no nginya citwo tondu mundu othe ukire na machungwa make uria ukire na marigo make uria ukire na maembe make makireo ri ngothi icio ri itikuagwo na ciondo cigetigagwo guku koguo no nginya irogotwo na itoro haria ciagirire tondu tikiagire gukorwo ciaraganite okira mahali no njuge ni gukoretwo kwina thina na usembe munene muno makiria mari services iria tungienda na tukauga Nairobi ni kinyite handu kagwithia ikiro muno na ngoiga nikio kuona kinya ma MC mumene ni marakinyite hinda makarakara makauga riu governor oyo witu ri ona ithu ni aturemire ni tukwenda kumuinukia na njuge ni arakigirira munyaka ni gukorwo ni arari na aru nake murakimuthaitire na marakiuga aheo mweke no mieri iri ni mithiru kuma iria makiheirwo magikirwo ati aroroka ni egucenjia no ni ndikuona undu ucenjetie ona ma MC ni njui ona matiru ndumonete gucenjia ko ndiruga Nairobi hari riri ti hari atigitwo ni muro wa chomo tondu muro wa chomo rira rai na NMS ni aratheretie Nairobi ni gathera biu street ciothe igathera ugakora ati Nairobi ni hinguku gutiri takataka barabara ni njega tariu ungikora barabara gutiri mundu urumbagia barabara yagia marima gutiri mundu uragia irima rigathikwo no na kenjuge ni gukoretwo gwi kundu kuhitano na ngoiga thirikari nene ni hinda yagire gwicurania tondu aikoro matikuhota kweheria mundu ugitwo Sakaja giti-ini thaa ici ri na Sakaja ni akuoneka ati wira ono wa muremire ri na ndari hindi tweterere ati ni agucenjia ri igiciria kana no gitucokeria NMS angikorwo ni county ni remetwo ni wira thirikari nene ni yagire ku intervene nigetha itikire ikare inyunene njugwo na county government ike transfer ya services iria imaremete inengirwo thirikari nene nigetha ngorwo ni kunduta mabarabara tondu mabarabara ni ati ni kuri mabarabara maria magire korwo makirorwo ni county government ni ciaremirwo ikaga tenda contractor magithie site makambiriria wira ma invoice gutiri mundu kamenya kana we wari na bata wa kurihwo kana wari na bata wa kurihwo ikariganirwo guo we beterera mbeca ciaga ukora site yo ugatiga andu makira magithecangwo maguru ni handiko tondu waitire handiko ndwamehurire ndwatigania wira ucio maira macio maria maingi ma county tukaga matigwo uguo tari gwakwa mangitigwo njoka ngandikira county ngakimera gitikire iturute wira uyu na mbia cia thirikari nene na nigetha tweherie thonici barabara cikirike no njuge ati kwina ugwati munene muno ni ngiciria kiria Sakaja kimuthumburaga na kiria angi ikiuga angiheo erwo kuri undu ekite hiya kahota gukorwo ni uroneka ri
no nyamura atindaga kĩina ĩtagwo Dishina County na Dishina County no atindaga kĩina ti yake tondu ni abathiri mabandaga nyamu yo koguo ti yake aspase na wĩra ũcio ndũkoragwo ũyũ wake tondu ũcio nĩ wĩra wa thirikari nene athire kuoerera na thirikari nene nĩ ruta kĩnene mũno kĩgiĩ Dishina County no wega atĩ wĩra ũrĩa ũhetwo thirikari cia county nĩ katiba mũno gĩthomo-inĩ nĩ ECD koguo nĩ mawĩra marĩa popular ta macio ma ũkĩheana irio no makĩmoerere no ngoiga mawĩra macio ono ũkĩmarutaga nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo hingĩtie macio mangĩ ũmũthĩ ũmenye Nairobi wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa tarĩu gũ thibitarĩ kũrĩa yakwa thibitarĩ iratũra ĩtagwo Mama Ngina thibitarĩ ĩtagwo Mama Ngina ĩrarĩ under Kenyatta National Hospital na rĩrĩa Sakaja arokire tondu arakurire thibitarĩ ũkĩ operate arageria gwĩka campaign nene ya kũruta thirikari moko-inĩ ma thirikari nene ĩcoke moko-inĩ ma county na rĩrĩa ramĩoire yathiĩ moko-inĩ ma county ĩragwa biũ services irakua ũmũthĩ thibitarĩ ĩyo ĩkario banki it's unfunctional rĩu angĩkorwo tũgũikara ũguo naguo nĩguo tũkũruta wĩra kuri ũgwati mũnene mũno tondu mbere kwĩ maũndũ matatũ no mũhaka ũndũ wa mbere nĩ environment no nginya ũreke andũ aku mahihie rĩera na mahihie rĩera magĩrĩire koguo no wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra takataka ici iranunga itirĩ kuo cikũrĩa ciagĩrĩirwo gũtwarwo cirĩkie gũtwarwo kũrĩa ciagĩrĩirwo gũtwarwo ndwagĩrĩirwo gũthiĩ gũitĩra andũ arĩa angĩ ũrute takataka Westland ũrute takataka Kĩbĩra ũthiĩ ũgaitere mũndũ wa Dodora mĩrango-inĩ gwake cimunungagĩrĩre kũu tondu ĩyo ti ngũrwe ũcio nake nĩ mũndũ koguo wagĩrĩirwo gũkorwo woeta makinya marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo twehere thĩinĩ wa matukũ marĩa marĩ kuo ma old age tũke matukũ marĩa tũrĩ ũmũthĩ koguo takataka icio ũmũthĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthĩo na ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthĩo handũ hau na ciarĩkia gũthĩo cikeheria biuthĩ na toxics koguo gũtirĩ mũrukĩto ũcio ndũgũcoka kũrungĩrĩra andũ ũmũthĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe kauntĩ yoyaga ũngĩthiĩ kĩara kĩu gĩa takataka nĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna access road atĩ rori yoka na takataka nĩ gũtonya thĩinĩ yumeranie mwena ũrĩa ũngĩ ĩita harĩa takataka ciagĩrĩirwo gũitwo gũtirĩ mũndũ ũcurĩkaga koguo citaga harĩa ciakorera o harĩa ikwenda gũita ũkoraga barabara twaciĩkĩra rami rĩrĩa kwahiga tarĩ kwagĩa mbura rori tangĩtonya thĩinĩ citaga barabara ciita barabara takataka icio Sakaja ndegũthondeka bara ĩyo no mbunge ũgacoka kwĩũria gathondekwo nĩkĩ nyitirĩra hau mheshimiwa ngorwo ngĩhũndũka kahinda gate coho nĩgetha na nĩ makweri tondu kĩara kĩu kĩa Dodora gĩkũinwo mĩaka mĩingĩ ndaigire gĩkĩinwo hĩndĩ ya Moi ngĩigua gĩkĩinwo hĩndĩ ya muthuri tũkũhe gĩtĩo arohurũka ũhoro ithe wa Jimmy Emilio Mwai wa Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru no kũrari na rĩu no tũraria twagire yo anja nĩ tũgũcoka nĩgetha wanjokerie thĩna ũcio hihi we mwene ũngĩona ta kũngĩthia atĩa gũkũ nĩ kwa Inooro FM muciĩ wotugi notana na nĩ ihinda ngũririkanie kĩrĩa Muga wa Waithira aratuharĩria nĩgetha ciehanda wega thaa ĩmwe nawe ũmenye ũrĩa bũrũri woikaire gũkũ nĩ kwa Inooro FM muciĩ naguo nĩ wotugi notana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ 26 nĩo makuĩte nginyagia rĩu kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũrĩa angĩ 25 matarĩ maronekana. Makĩria ma arutwo 900 mararoka kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ. Na atumia kũhinyĩrĩria President William Samoei Arap Ruto ahingie ciĩranĩro iria amerĩire. Maya na mangĩ nĩ wona ciehanda wega thaa ĩmwe nĩmo mũndũ wa Waithira araharĩria hamwe na andũ ake ngwĩraga akoragwo na andũ aingĩ handũ itoka cia Kenya ciarũma na nĩ arũgaga nja angĩona twagĩrĩire gũtaũkĩrwo nĩ arĩa marĩ kuo. Njĩtagwo Benjamin Wangari nĩ tũracokereria na mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya wa Embagathi ya Rũgongo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank
We are you. Nĩ tũwacokereria na mheshimiwa aha na mheshimiwa uhoro uyu wa wegemaine na Kiara noguo wagweta uhoro wa barabara ntari kuria gwitu Vatikana barabara ya Thiong'o Road Vatikana ugikorwo te utawikirwo na ihenya ni haha itura ria Kangemi tukoragwo tu constituency ya Kirungi barabara ya Thiong'o Road hemu andu moyaga takataka kuma micini yao makariha na waria maheo magoka magaita barabara nigetha nayo county yukeoe nayo county igagikara gake tugakinungirirwo ona ni nguona riria kuri twikana kwina mpurupuko wa marathi andu aingi ni mari ikora hatikaini muno ya kurwara riu Kiara giki kia Dandora ri na ni njiguaga ni kirenda guthamio kuri itamenyaga kenda guthamio gigatwarwo kuri na ni ndanaigua ni gukwendwo machini ihote gukorwo na recycling kundu kou ona ituhe nginya thitima kundu kou na indo ingi nyingi ni hatuteagira makinya Benjamin ni uthayo na ukoragwo uri uthayo wa leadership Kiara kiu ni gekirwo kindu gitagwo research ni andu metagwo JICA na magithondeka documentary yaheanire uria Kiara kiu kiagire gwikwo na nigetha gikorwo Kiara kiu gikorwo ikihe andu riera rira riagirire na rigithondeka kiganda gia kuhe andu mawira na njuke kenda kiu takataka iria cietagwo takataka makiria takataka ici twagweta cio matunda takataka cia matunda makoro ma marigo makoro ma mabavai macio me hendira me maigo macio no magathitima koguo takataka icio itiagire gweterwo kubutha tondu cia butha itingiuma kindu no hindi yo cie njigu cietoro thiini wa kiganda kiu kia recycling icio nicio cirutaga thitima na kungigana kindu gitagwo goodwill gutiri undu muritu tondu gutiri kindu wagire gukorwo mundu witagwo investor agigwitia ta county wewe county government wagire kumuna Kiara ya takataka mwandikanire MOU nake nigetha megawatt cia thitima iria araruta kwanza roke ngwire ni undu muhuthu muno no muthondeke to muhaka mwenderie KPLC tondu KPLC nio makiriraga na thitima utambia wa thitima no tondu we Nairobi uheaga andu othe thitima wi county ri cingithondekwo thitima megawatt cia thitima ici ri no mugithondeke na andu metagwo KPLC handu ha cigoka gwaku direct gicapurage mwaki uyu Nairobi tukarutithania mathabu nigetha mundu ucio wa Kiara handu agacienderia KPLC nyamu icio ga county fatu gacoka mwakine wa county ikono cira he andu thitima Nairobi na matigari maria magire kuhewa mundu ucio wetagwo investor mwe county mwaki mwe kana igakienderio KPLC enderio mundu uria wetagwo investor agakiona indo ciake aruta garama yake he percentage iria agire gukorwo ne kulimit kuri county government tondu tongo cio tu wake wi wiki na ni kwagire gugatigwo kanyamu kanini kuria takataka iragithirwo tondu no ukire andu maikaraga kuo andu acio nigetha ciana iria cikiro surrounding cikionaga mbeca cia githomo na no etagwo tumita corporate social responsibility igacoka kanyamu kanini ku Kianda nigetha ngoro ni ciana icio cikiri ku matura mau mbia cia thibitari ciara aru acio makionaga gia kumarora na ciana iria ikiri tura riu kindu gimathomithia thukuru no mubango ucio ndungikinyanira tondu woka macaria mundu andu acio metagwo investors utigagira ni kuoneka Mujirimani agagiuka Kidero arahire Mujirimani wa mbere Mujirimani ucio ka tukigwa ni asainirwo MOU tuciacokire kumuigwa mundu etagwo Sonko aroka aragera Mujirimani ungi turatigane masaina MOU no ririkana watho thiini wa katiba itu ehete ukinyaneria wa takataka na ciara cia takataka county government koguo thirikari nene no yukire heane subsidy no wiro ucio no wa county government gicaria nikio kuona ati thirikari nene no ikinyire handu yoye mamuraka macio county ciaremo na gakiuga ati ni uzembe tondu ungirora no nginya korwo magavana maya nigitwe kumetagia tondu ungikorwo we investor
noka noa muiguthaneria mikakati yothe na memorandum no imetha iguru wagire guka na machine ciaku nigetha wambiririe guthia takataka no ngikorwo ningi handu ha wirwo uria gukwa na machine ciaku ciambiririe wira ukurwa borehe milioni 200 nigetha tukusainire memorandum ukuyuria kiuria kimwe wamba guthi gucaria bia ciaku rehe machine na gweka mobilization ya kwambiriria wira uyu kana ukamba guthi gutha gitweku ya kurehera governor uria wikarire gite koguo in short good wiro niyo yagaga na ngeciria currently ni kuri mocaina urakoretwo appointetwo thutha wa a group of number of interested parties iria cironanitie no ciende wira ucio mocaina ucio nginya muthe ndari athie site ndamwona no ndimuona gatheti-ini mena mundu gwitwo Sakaja no ngiuragia atiriri wira ukarutwo ri aikorwo no kuona tukionaga mbica cia twakiona ni mufathiri no tutiramwona wira-ini turamwona mbica mwahurwo mbica ndio twateithika nake koguo goiga ni commitment na seriousness yagite tondu ucio ti undu wa kuraririria ucio ni undu muhuthu muno ugithie Cairo takataka ni guthio irathio na irathio effectively undu tegutindwo ukigieka wathie South Africa takataka ni guthio irathio na wathie kuria kunge new technologies nicio iraruta wira umuthi thirikari cia county riria ciokire ni ndeciragia ciguka gukinyariria maundu na nigetha maundu mahuthe maundu marituhire kinya gukira riria thirikari ciari cia defunct local authority ndirikanaga riria twari thiini wa kanju ithui mawira ni marutikaga no umuthi mawira matirutikaga no umuthi niguo county ciairwo kinyi kiho mbeca extra ici heagwo mbeca cia thirikari cia defunct ici mbeca cia kuma central government ngeciria riu ungikorwo wina mbeca ciaku iria urogotaga domestic na wina mbeca ongererwo gikina kinene muno nakio giki wongagirwo ni thirikari ni wagire gukinyaniria ikiro no ndacuthiriria ngarigwo kai gwathire atia na ngenda kuga takataka itire hende ciagire gukorwo ithina hari ithue tondu investor ka mbeca ciake guciruta hau hari product iria arathondeka na arike guthondeka product agaciendia locally na ciendia locally agathondeka mbia indo iria cietagwo waste iria itangithondeka ithondekagwo fertilizer na fertilizer yo no tukugura tondu no igututhia migunda itu koguo ndiu kiria kigiritie tukinyanirie kiro ici na njuga u ni uzembe wa leadership tondu leadership engituika ni oja na igwa igethua ndongoria itikinyagira nyeki kumathina maya ni motongoria tima kindu kingi tareke ndiurie kiuria undeithie tutaukirwo wega uhoro wigi maine ndirarora ngona ati Nyairobi kuringana na miandiko iria kiandikitwo guku ikoragwo ikigenerate takataka kana garbage tani ta 3,000 kana makiria ma 3,000 na ni wari uhoro wa andu manoka ona tukona ringi marori kana maragita meru magacoka tukamaga o rimwe na ni njiguaga gukiganwo uhoro wa Nyairobi nie ndiokite hindi iyo ati giko kionganagio gwakorwo gwi gutheru muno kwari na kamuvango hihi ni uhoro wa planning iria yekitwo ndiekitwo tukaingiha uguo tuingihite amutwe na munga wa ithira ni guka turokire turongerera population mbere reke ngwire mundu rawekete planning ya Nairobi uhoro wa gitakataka na kindu gitagwo waste citagwo siwa abangite muno mugunda wa roi-ini eka 3,000 eka 3,000 ciari cia gwikanya mucitagwo desilting ya giko kia siwa na nigetha giko kiu gia siwa gicoka gucokio rui igakorwo ni githambie na gitire na takataka na nigetheru no gicokio githie downstream gugaga thoroko nyamu cietagwo pods no muthe no cirutaga wira Podicio ni cia guthi ikika discharging igitheragia giko kiu kia mai ati magicoka guitirirwo ugicoka rui mai macio ni ta mai matheru orocio wa planetwo matuko maingi muno mathiru na project yo na umuthi plan yo no rutaga wira mugundo wacokiro kioero ni Jirongo na ore watigarirwo kioero ni munene migundo yo yeri ni migundo ya Kanjo ya county ya Nairobi na migundo yo ri yabangitwo nikuo takataka ciothe iritwaragwo cia Nairobi no kwagire thina na andu metagwo KAA riria mekire visibility ciao KAA tutaririe nia ni Kenya Airport Authority
makiona eyo ni flight line kana ndege ciao ndege nene neho igeraga ciao iguru wa rwai koguo makiona tondu kuria takataka ikoragwo kwi manyoni maria manene metagwo vulture manyoni macio no makorwo me risky na ndege tondu riria kinya iguru na ndege yethe muno igioka kugwa no ihingicanaga na ndege koguo hakiamba hakigia na caution makiuga takataka itikambe gutoroku ruai na wando makiona mugunda tondu no wamba gukorwo ndoro takataka ne tukuyoera mugunda uhuru araucokia no rekirwo higa mona nioka aracoka adigaciti mugunda arecokeria mugunda koguo ucio ni thina munene na twaruga atiriri mugunda ucio munene ona korwo wina guo ithuo twaga thirikari ne no tugutunja to mugunda ucio no wa county ni wega indo cia muingi cikare kwi muingi na nigetha tukiona kuria nigetha mugunda ucio wagire gwikwa atiriri wa Benjamin aikuru mugunda ucio ndukaruta wira wa takatakari mugunda ucio ni ukirorwo kiria kingi ungikwo nigetha gicompensate kuria takata igutwa nigetha mugunda ungi wa gutwara takataka kuria kurehanire na ki na freight line no tutingikiwa twewera mugunda ati tondu mugunda ni kwagia na gacagaca mugunda ni utigwo ugietherwo ndungi wa gukuria wikwo ucompensate kuria mugunda wa gutatakataka wagire gukorwo ugicario nyitiriro ro hau ni mweshimi wa James Mwangi wa Gakuya niwe twe nake guku kwa Inoro FM cio tuginotana nacio tha imwe nicio irorete kurugama ona ni ciarugama na ni mahinda mega ma kwira mundu ugwitwo mundu wa ithira nake atumenyithio ria guikaire no tugucokeria mweshimi wa ndari kundu athiete nie ndirio haha guku ni kwa Inoro FM gucokeria ngatho cia mwanya ni tha imwe mathaa uramenyithio ni twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Andũ 26 nĩo makuĩte nginyagia rĩu kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũrĩa angĩ 25 matarĩ maronekana makĩria ma arutwo 900 mararoka kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ na atumia nĩ mahinyĩrĩirie President William Ruto ahingie ciĩranĩro iria amerĩire. na thirikari ni tukenda igerie muno gukiariria andu acio nigetha metikire kuma ku kianda-ini kia bari ou matuika makire mahinda ma kwina ugwati wa mbura. If you look at Raila's team, James Orengo, Omolo Atiende, Karoli Omondi, Edwin Sifuna and Babu Owino, great minds. Then nyinyi mnanipatia Kawanjiko. Kwa mimi nimezaliwa nikiwa mtoto wa single mother, like it's a very big deal. That is not only the qualification I sold to the people of Kiambaa. Mukiriririe tu nituguthinika thikũ cigana ona tiga ni uguo ukoretwo gukiura nitukurekia wira ucio. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mĩrĩngĩna nĩ ĩthikũrĩtio matuĩka-inĩ ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na gũkinyithia 26 namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka macio marĩa marahobanĩirie matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo na nginyagia rĩu andũ 25 matirĩ maraonekana oro rĩrĩa angĩ 26 marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro itiganĩte na mwandĩkitũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ arathiĩ na mbere na gũtũharĩria riboti ĩyo na wona yagomana nĩ tũgũkũrehera.
Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ yũrĩtie tigĩrĩre andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kũharũrũkĩte kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ mathamirio kũndũ kũrĩa kwambatĩru nĩguo kũmagitĩra kumana na mogwati ma matuĩka ma tĩri. Nderetana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, kũrĩa ningĩ orĩtie thirikari ĩhũthĩre indo ciayo ciothe nginyagia ndege nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mareka igeranio kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ makinyĩrwo nĩ maratathi ma igeranio gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Na thirikari nĩ tũkenda igerie mũno gũkĩarĩria andũ acio nĩgetha metĩkĩre kuma kũu kĩanda-inĩ kĩa Valley ũũ matuĩka makĩrĩ mahinda maya kwĩna ũgwati wa mbura makĩambatio kũrĩa rũgongo nĩgetha meherere ũgwati ũcio, tondũ ti wega mũno magĩikare ũgwati-inĩ atĩ meterere ũgwati makĩonaga nĩ ũgwati, na tũkiuge atĩ nĩ pole sana kũrĩ andũ acio matũtigĩte, na thirikari ĩgerie gũtangĩra arĩa makĩrĩ muoyo nĩgetha onao makĩgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo marĩ na mwĩhoko. Kĩgeranio nĩ gũtwarwo na ndege, ciana cirutwo citwarwo center harĩa ingĩhota gwĩkĩra kĩgeranio. Maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo ma emergency mekwo, tũtingiuga atĩ ciana ihĩtũkwo nĩ mwaka mũgima tondũ wa gũkorwo kwĩna inconvenience cia landslide. Koguo nĩ kũgerio gwĩkwo ũrĩa gwagĩrĩire gwĩkwo na igeranio ikinyio kuo ũrĩa ikinyaga rĩrĩa kwĩ mbura. Koguo ndege ciĩkwo nĩ kĩhũthĩkĩre rĩu tũtingĩũria maguta nĩ maki tondũ tũrona wĩra ũrĩa ndege iraruta. Na rĩu tũcokerera riboti itũ ya mbere kũrĩa mĩĩrĩ ya andũ ana ĩthikũrĩirio matuĩka-inĩ ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na gũkinyithia andũ 26 namba ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka macio marĩa marahobanĩirie matũra matiganĩte ma kaunti ĩyo. Nginyagia rĩu andũ 25 matirĩ maronekana, ro rĩrĩa angĩ 26 marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro itiganĩte. Na twarĩa mwandĩkĩtwo Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, thirikari yugĩte nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matarĩ maronekana hamwe na kũheana ũteithio wa kĩmũthingi kũrĩ bamĩrĩ 150 iria cihutĩtio nĩ matuĩka macio. Mĩhang'o ya gwethana kũhonokia andũ arĩa mahutĩtio na ituĩka rĩa tĩri kaunti-inĩ ĩyo ĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga gũkinyagia ũmũthĩ hwaĩ-inĩ mĩĩrĩ ĩna nĩyo ĩrĩkĩtie kuonekana na gũkinyia namba ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũcio nginyagia 26, gũkũ angĩ 25 matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. Search yote wale ambao miili imepatikana ni watu 26. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea na watu 26 ni wale ambao wamepelekwa kutibiwa hospitali. Kuna wengine walitibiwa hapa nyumbani na wakaachiliwa. Mwenene wake mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũcio nĩ magunĩka na ũteithio wa kũigana kuma kũrĩ thirikari. The government remains committed to ensuring those injured receive the care and support they deserve, and those who are hospitalized will really be taken care of very well. And relief items are being distributed to displaced families. Onake spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ndanatigwo na thutha akĩũria makamishina othe bũrũri-inĩ gũthũrima mĩena ĩrĩa ĩrĩ hatĩka-inĩ nĩgetha mũingĩ wa matũra macio gwĩthema mĩtino ta ĩno gũkũ kaunti itiganĩte ta Trans Nzoia ikĩgũmĩrwo nĩ mũihũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura bũrũri-inĩ. Huu ni msimu wa mvua na nachukua nafasi hii kutuma rambirambi zetu kama bunge kwa wenzetu kule Elgeyo Marakwet. Meteorological Department wamesema hii mvua itaendelea, na wale mnakaa kwa area milima kama hapa, wananchi wale wako kwa miteremko zaidi wasonge katika safer areas. Andũ nĩ hamuciĩ wotuginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Arutwo matanyiheire 996 na 78 nĩ merĩgĩrĩirwo gũkambĩrĩria kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa KCSE mũthenya wa rũciũ. Na Ministry ya Gĩthomo nyitanĩri-inĩ na Ministry ya Ũgitĩri wa bũrũri ciugĩte nĩ ciarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩgeranio kĩu nĩ gĩgatabanio gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Na maabitha ministry-inĩ icio maugĩte wona mbura ĩrĩa ĩraura yathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria makĩria nĩ makahũthĩra ndege cia kĩbĩrĩrĩki gũtwara maratathi ma igeranio icigo-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mĩaraho ya kĩguũ. Ndagĩtarĩ Raymond Omolo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri. We have the National Coordination Center, or the Command Center, which is domiciled at the Ministry of Interior, which allows us to access information where there are gaps in terms of those that are of security in nature, and we are able to then
intervene, working closely with the officers in the specific areas that may be affected. We would provide round-the-clock security in terms of the movement, but also where there are other breaches. We are also working with the Ministry of ICT. While we may not be where we would like to be, we are certainly not where we were 2.25 years ago. Na ihinda riri ni iritu muno ni tondu biacara ni icokete thi muno ona tukiragwo uchumi ni urathii ugiukiraga ona ni kurwo turarigwo ukirite mwena uriku tondu ithui haria turi tha ici tutiramenya irionete yo vile alikuta uchumi wa Kenya sio mahali uchumi uko saa hii tukuite maroni andu ni gutahwa maratahwo tha ici hata hiyo unga iteremuke zaidi hata mafuta iteremuke zaidi hata sukari teremke zaidi. Wananchi ndio wamekuga ati bururi wi sawa kwina mbia na twina kanyamo muhuko. Edia kampeni cia ithurano nene cia mwaka wa 2022 President William Ruto nĩaranĩire ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ atumia arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmauha nĩguo mamũikĩrie kura. No mĩaka 3 kuuma hĩndĩ ĩrĩa aiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ atumia maugĩte ciĩranĩro nyingĩ iria merĩirwo itirĩ ciakinyanĩra. Mwandĩkitwo kaunti ya Mombasa Francis Madi nĩaramũrĩka ndeto ĩyo. I commit on behalf of Kenya Kwanza Alliance that we shall allocate 50% of all cabinet positions to the women of Kenya. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto hĩndĩ ya kuha Kenya mũmũikĩrie kura ta mũtongoria wao. I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to actualize the 2/3 gender principle. Atumia makioneka gũkũngũĩra na njĩra nene thutha wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ ihoto ciao. Tugakĩra tene. No rĩrĩ, miaka 3 thutha ũcio ciĩranĩro ici nĩ ihingĩte. Kwa majina naitwa Lucy, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa. Mimi najua kabisa kuna ahadi nyingi alipeana lakini kwangu mimi sijaona zikitimia. Alikuwa anakuja anatupatia ahadi zingine unaona anatangaza kwa maredio ama kwa TV anasema hivi kwa wamama, hivi kwa wamama, hivi kwa wamama, lakini kusema ule ukweli mimi sijaona zile ahadi zake kama zimetimia mahali popote. Amwe aikari a Mombasa makiuga ciĩranĩro ici itihingĩte no garama ya mũtũrĩre nĩ wethiĩte na mbere na kwambatĩra. No riu no njugire nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno itondu wĩra ũthiĩte thĩ ũgakora mbeca nĩ ciathira ũgathiĩ bengi ũgakomba ingĩ ũgoka nacio igathira rĩu no kũhoya Ngai na kũkĩũria maũndũ magĩcenjia. Ona kũrĩ ũguo makĩũria mũgathe agerie kũhingia ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa mĩaka 2 ĩrĩa mĩtigaru. Angalau watuangalie sisi kama wamama vile alisema kwamba atatufanyia atufanyia, situache tu hivyo tuingie tamu nyingine wakati zile madeni zile ahadi za tamu ambayo inaisha hajatimiza. Sasa atakuja kutuahidi nini tena wakati hajatutimizia? Afanye bidii angalie atutimizie ahadi ambazo alitupatia. No niĩ ingĩhoya thirikari mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte macokie mbeca kwĩ mwananchi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa njĩtagwo Francis Madi. We have the National Coordination Center or the Command Center which is domiciled. Aya na athathauria maundu megie oteti ni maheanite maoni matiganite megie unyitanari gatagati ga thirikari nene na thirikari cia matura utungata-ini wa muingi na wakiri Maina Kamunya augite thirikari nene ni ikoretwo igikinyaniria uigiririki wayo wa gutuma kigina kuri thirikari cia matura. Nake Anthony Njuguna augite kuma hindi ria thirikari cia matura ciarugũririe gũkũ bũrũri-inĩ itire ciahota gukinyaniria uigiririki wacio na njira igwete, akiuga muhinga munene ukoretwo ari thirikari icio kuremwo ni kũngania igoti uria kwagĩrĩire. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi ni aratarĩria. Thirikari nene nĩ koretwo igikinyaniria uigirĩrĩki wayo wa kunyitirĩra thirikari cia matura na njĩra ĩrĩa ĩbatie. Wakiri Maina Kamunya na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti augĩte atĩ kuma rĩrĩa thirikari ici cianjĩrĩirie kũruta wĩra nĩ ciamũkĩrĩte kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene. Twĩna mĩaka 12 kuma rĩrĩa twagire thirikari cia matura na he mĩaka 12 tũmatũmĩire ciringi 4 trillion iria ciumĩte kuma rĩrĩa national government nginya kũrĩ county government. Koguo mũkenya nĩabatie kwĩyũria kuma kaunti-inĩ ĩrĩa arĩ atĩrĩrĩ nĩonete maciaro ma 4 trillion iria tũtũmĩire counties. Augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ
yonanitie wendi nginyagia wa kuongerera thirikari ici mbeca muhiano ari budget cia miaka ino ikoretwo ho. Na malafu makwa maranyonia ati kumarira William Ruto oire thirikari 2022 ni akoretwo akiongerera counties mbeca o kahora. For example, mwaka 2023 akigira akorera counties makeheo ciringi 370 billion. Mwaka wake wa mbere wa thirikari 2023-2024 akimongerera bilioni 15 akimahe 385 billion. Mwaka 2024-2025 aramongerera bilioni 2 cigioka 387 billion. Mwaka utore wa thirikari wa 2025-2026 re aramongerera bilioni 28 koguo aramahire bilioni 415. Iri kuringana na Anthony Njuguna augite kumariria thirikari cia matura cianjiriirie kuruta wira o mwaka wa 2013 citihotete gukinyaniria uigiririki wacio na njira igwete kuri muingi. Kuma hindiria kwaingirire devolution thirikari cia matura itire ciaruta wira igakinyaniria kiwango kiria kiagirire gukorwo gikinyanirio ni thirikari cia matura. Gitumi kia mbere, thirikari nyingi cia matura itire ciahota kurogota igoti riria ritagwo own source revenue magakinyaniria igana kwa igana nigetha county cihote kwirugamirira. Gukiri uguo augite witangi munene uria thirikari ici cia matura cikoretwo naguo na oho cikaremwo kungania igoti na njira iria ibatie ni thina ukoretwo ukihinga murutire wacio wa wira. Murutire wira wa thirikari cia matura uria magirirwo ni gukorwo thirikari cia county ikaguithio ni county assemblies kwaga kumahitukiria mawatho mega ma urogoti wa igoti ya county. Grifos Rasheshen ya kwina Inoro FM kuma Gatundu county ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. President William Ruto na yuki utongoria wa bururi uyu ni eranire kunina kaimana uhuthiri moru wa honge cia thirikari ta ruhonge rwa borithi kuhahithia aria mararegana na thirikari. No thutha guthurwo mauru maria mothe eranagira ndagetikira mekike ni kuongerereka mongererekire na gikiro kinene ta ciiko cio nyitani migwate no nyamaria wa mbeu njithi aria makoretwo magitetia thirikari yake. Mwandĩki Theuri wa Mbogo ni uratuhinyiria icio. Tire mweka na mere President William Ruto hede wari munini wa president arugamaga king'ang'aine na kuhita na kuga our administration will respect the independence of all institutions of governance and there will be no time that the criminal justice system will be used to manipulate the politics of our nation. No thutha wa kuyukia utongoria wa bururi maundu maria president eranagira ndakahuthira kuramata uteti wa bururi makiongerereka na gukiria njano. And the criminal justice system should not be used to intimidate or blackmail or threaten leaders. Those who want to compete with us, they should compete with us on ideas. Ni miario acokire agitaga nayo thutha wa mirurungano ya mbeu njithi bururi-ini aria mekorire moko-ini ma anyitani migwate mutugo uria president we mwene augire ni uguthira. Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Ni ciiko imwe iria ciacungagiriria mirurungano ya mahinda kwa mahinda ya mwaka muhetuku na mwaka uyu na mutugo uria atongoria amongithaniro makumithirie na njira nene. Hao watoto wetu hakuna makosa wamefanya, hao tu ni kusema anasema Kenya haiendi vizuri, uchumi umezoroteka, na wanauliza maswali nani haki yao kwa sababu iko katika katiba ya Kenya. Kwa hivyo ni makosa kubwa sana serikali ambayo imechaguliwa kuteka watoto nyara na kuwaua. Kanitha ndwatigirwo na thutha hari gukomithia thirikari kigamano kia thikabu kanitha wa Catholic gigiukirira thirikari ni kunyamaria aria mareganaga na mifango yayo. Rather than nurturing constructive youth participation, some state agencies have chosen to suppress it. We have witnessed the harassment, abduction, and in some cases, killing of young people whose only offense was raising their voice for accountability and justice. Hadu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njita Theuri wa Mbogo. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gikundi kia bunge haria manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mokireire mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua makiuga akoretwo akihunjia rumena na kunyarara atongoria aria mathuretwo na muingi gitaro-ini kia Mount Kenya. Matongoreti ni Kimani Ichung'wa wa Kikuyu, abunge acio maugite miario ya Gachagua ya kunyarara atongoria kirima ni ya kugayukania muingi. Mekwaragia mwana wa Thika Toria Moses Gige aratariria. Muthenya wa ira akiaria ari mwena wa Thika Greens, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua
arakorirwo akiuga gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩcagũraga atongoria matakinyanĩirie ikĩro cia mathomo ũkĩringithania na itarũ ingĩ ta Nyanza, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie ithimi cia ũrugarĩ wa kiũteti na njĩra nene. Matusi na madharau hakuna kitu mahali itapeleka mtu, si ndio? Hiyo matusi na madharau hiyo imekushukisha kutoka cheo kubwa ikakupeleka kuwa mtu wa kutangatanga hapa ukitukana watu all over. Ndio tumeuliza hata hao wanawatukana, muache kutukana wabunge na viongozi wengine. Hawa viongozi hakuna mtu amejichagua, ni wananchi wamewachagua. Ukiwatukana Deputy President former akiwa ulienda nyumbani, let go of bitterness, let go of pain. Hata Adising'ang'a alikuwa mjumbe 2017 akaenda nyumbani akaomba Mungu, ule Mungu ambaye anaonanga roho za watu akanirudisha 2022. So stop the bitterness, it is going to consume you. It will consume you. Mbunge wa Kiambaa Njuguna Kawajiko na Ani wa Muratha wa Kiambu na arĩa maronekire makiorotwo na njĩra nene nĩ Gachagua makiuga Gachagua nĩ kunyarara aranyarara aikia a kura arĩa mamathurire. Sasa anataka kuhakikisha ati kuwa mimi nimezaliwa nikiwa mtoto wa single mother, like it's a very big deal. That is not only the qualification I sold to the people of Kiambaa. Na wakati utafika wataamua wao wenyewe watu wa Kiambaa kati ya Kawajiko na wale wengine wamekuwa wamechaguliwa nani amefanya kazi. And I want to address the former Deputy President Honorable Rigathi Gachagua and just tell you, allow us to work for our people. Siasa ni mwaka ujao, tukutane kwa barabara. Ati tumudu arakiraga tori ati ni mugathurira ando kai mwathuragira o inywe mwathuragira kana modo mwathuragira. Maugite o hindi ya igongona ria kuhura njeki makanitha mathika, atongoria makiurio gucungaga miario yao matikae kugayania na guthutukania muingi. There are some funny and dubious character of people. They are telling us ati murata wothe wa William Ruto oka tukamugereria. Ni muigwete andu acio? Ni mugwetekera ati ari cio oka tukamugereria? Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na Viusasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o uria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Thoma na ndirime ngĩcietha ikĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma negera indo nege
pesa ciakwa ndatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ĩno githĩ ti njomo kuĩye ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara ndithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa waneire ngari yaku kuage nayo kibo nĩwamĩrekereirie thiage ngĩhũgaga ndauna kona rwesamu mũkanjwa kuwa ciothe na ndainũka hwainĩ nĩũrenda mbeca ciaku igithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folme atire ngaja Tony aretia mbeca ciake ari kuruta wira na mundu ari kuruta wira ni etagia mbeca tari aria twandikitwo mwisho wa mweri twatagirira mbeca ona tugatira tukianirira ni tutinda tukirora account kane hingira kanyamu ni tondu wa ito bitiganite wakamwira Tony aragiri na gukuri ni na ndikwiraga maundu maria mega eherera kigio na minoga ya gutinda kuite mirigo mingi na miritu ukiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagure Citizenduka ote kurihio ona dururu shagura indo iria urabatara na ushirehire na Citizenduka makurehere ginya hau murango-ini na thogora wa shiringi 200 agikorwo uri matura-ini ma Nyairobi tiga guthinika ringi Citizenduka mariha ya vero que adore nae ora gia mwakigo akulika ria kwaregetha ona idosire siakuge hadigino yakwa Tony ndekwenda itherũ wa kũrutĩra wĩra nĩ kwenda mbeca rĩna kegũhende toĩ haha Viusasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo ro mũthenya ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000 na tũgacokia ngatho nĩ tũracerire matura na turagomana nawe ni twathiite mwena wa Nyandarua turathie Murang'a turathie Kiambu asante sana twenyihitie muno tukauga ni ngatho subscribe kwa Viusasa o riu kugerera paybill number 724177 na namba ya kuya thimu niyo account na bayaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingĩ ota uria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mieke mingi ya kwihotanira ni njitikirie nega telefoni betting control na licensing board license number 0000276 Ndegwa Rumani Khalif Cairo hata mimi nazikia vizuri niyo hangla ya Gikuyu asante sana unapata raha hapa
kugerera guku kwa Inoro FM muciĩ wotu ginota na mheshimiwa ari haha niwe turacokereria kahinda gatari coho no tutingicokeria tambite gukwira atiriri hihi wihokeire u andu aria we wendete ndui mundu wendete omwendagira maundu mega no kamwirithiria maundu mega na uhotani wake no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana thukuru ima riu ni irakihingirwo no kiuria tureyuria no ucio wihokete gugukwira indo ciaku murigo no watuma na thimu no watumira mheshimiwa ni awandumira kamurigo goke gathondeke o uria we akanyitithirie ri na agacana wega ri agacana ndemwa ciakwa ri ritwa riakwa ri kangora o uria ekwendaga no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege na gukua mathaa-ini ma utuko tondu na ni rabatara ukorwo na mundu mwega wahota gukua ni mundu ugia gutware nyamu-ini ndiani we go riu turakurehera we go ni njira njega thurime na jihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thavari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa we go kuri 20425 onawe okuo no shaba we go let's go. Guku ni kwa Inoro FM muci wotu ginota na udatigia kaundu kamwe karia gucoka ndi kuhe no ni tondu ndona mathani marathi we Kim etagwo atia Kim MC Kim kuma kuria Gitengera kwa Mugikunjori ndakuona muno matuko turega ni ucokete guthikiria Inoro muno ungiona ukiandika guku anga ni wathikiria Inoro nguririkana ni twekite interview ari nene muno ndiramuiguire na njuguna asante sana guku kwa Inoro FM muci wotu ginotana gucokeria gatho ni gukorwo uguthi na mbere urio haha mitambo-ini nie twe na mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya ni turacira maundu megemaine na uhoro wa Nyairobi no uhoro wa Nyairobi ngona ndungithira nguone tago tore nyiha no ndona tondu tutire turariki uhoro wa Kiara na giko matauni nginya mheshimiwa andu metagwo Residents Association ni maiguaga rimwe makaigua ta matangiri ha igoti merutire mawira ni nguririkana association imwe nene muno kuri ya Kareni yanenda gukorwo ikiuga yehe ithuĩ ni tukwirutira wira tutirarutirwo wira na kindu kinene muno kibataranagia ni uhoro wa utheru na utheru ni kweheria giko na utheru ni gutwarithiria mai ma giko haria magirire sewage wajira twari na mugunda wa eka 2,000 3,000 ngiri 3,000 acres ikihamwo ciothe 2,000 cio hame gwatigirwo ngiri imwe gutigatwo ngiri imwe no twekaga disputing ya mai ni twekaga dislodging ya mai magiko na ngoda gukorera na ihenya muno ngwire atiriri mubango uria wagire gukorwo kuo ni county iria yikuo tha ici ni gukura riu kuma haria county iria yakire analogu yakinyite nigetha tukithie digital na ni twagire kucuthiriria turani atiriri mai maya tucokagia magathie rui mario mai magikori makari maga na kukienda na makari maga indo iria ngitwendagirio ta nyanyari tukeragwo tutikari indo icio tondu mai macio ni contaminated ni ata twagire gwika guthie na mbere koigo ndu wagire gwikwo muno makiria ni kumenya atiriri tukoragwo na mai matatu iganaga maria metagwo chlorine water mai maria mathiaga nyumba citu maria tunyuaga na riu Nairobi tumirorete kumitua high rise yothe tumomore kuria guothe turaina estate cia Bagaro tuthie high rise mai tureciria ate kubanga horo wamo tondu no nginya wicirie horo wa takataka wicirie horo mai ma kunyua na wicirie horo wa horo wegi origitani maundu maria matatu no ngumaka ukorwo maundu macio ni very essential na ngoiga undu umwe takataka ni twarikanira ati nigetha hip cia gambi ciehere Dodora ukubatara giara kia Dodora ni 76 acres no gikimanage recycling ya takataka okio kiende ona tutaguthie rwai tondu takataka icio ciekuo ciagire gucinwo ciothe ihie gukorwo gutire hip ona mwa garbage na gucokeru mundu uria uguka kuo investor aige recycling plant yake hau takataka iria cioka ciothe agathia iria itare gradable
agacikora ciagire guthikwo anagetha giko kiehere na andu maikare mundu ra wendo dora aikaraga tore wi Westland ni undu kindu ugoro burudi tari na pollution nigetha andu cio maikare me kundu habitable goiga turabatara o invest ucio tumuhe goodwill oke arute wira ucio tumuhe kiara kiu gia takataka ekubatara o kamera 20 out of 76 icio ni muiganite tondu matakataka ciake ti cia kuhaya hau ci hips ti cia kuhubania hau wira wake ni guthia cieherete iria cioko mothe agathia cikehera koguo in short mugunda ni waste 76 tukoro tutari na kundu tungiaka mathukuru tuongerere kundu tangikorwo na community services ingi tondu wa mugunda gutiri mugunda ungitiga ucio hau mugunda ucio ungithio takataka no tutigire mugunda wa community kundu tungiongerera kundu tungiaka mathukuru kundu tungiaka mathibitari na kundu tungiaka maundu mangi ma muingi na to safeguard gindu gitagwo recycling plant na tukoro tutari na thina wa takataka tuikarania na takataka she friendly no tutigota wikara na takataka umuthi nyamu polluted nyamu inugaga utuko na muthenya andu aitureke ngure miaka aria mathia miaka 70 gwitu no ko miaka 10 ni uraga ni kurengwo ni undu wage ko gitugagio muthenya o muthenya kogoiga riu cio nundu wa mbere gwika ta governor angithurwo muthi tagakuya ucio niguo undu urekorwo wi order number 1 order number 2 mai ma tucokagia ruwi ni twagire gwiciria tungika recycling ya mai macio nigetha magacoka into use hado ha kumate ugithira Las Vegas kuri America acio manyuaga mai maria recycled nimo manyuaga ithu na tutikwenda ukimanyua no mai ni recycle moke mahuthagirwo ni andu aka wash andu aka wash matie guthukagia mai maria chlorine nigetha mai maria chlorine mahuthike na kunyua na we muhuri wa nguo utie guthukagia mai maria chlorine na kuhura nguo we mai ma kuruga na mai ma kunyua matigare ni macio nigetha mai macio chlorine mahota kwambata ngoroba ciothe iria tugwaka cia high rise nigetha to separate use of water njira one gututaithiriria muno kunina nyamu yicitagwo irigo connection cia mai maria matheru na njira ya gucokia ya gwika recycling iga to safeguard mai macio waste tukorwo nayo ya nuthu ya mai to save mai macio mahuthikage tweherie rationing ya mai ati muthenya we wathie tap ini nduri hindukaga ki mai hindukaga mai iyo ni njira ringi njira ya gatatu Nairobi ni kubatara tuturaga na cemetery ihurire riu tuthia tugathikuria andu aria twathikire ona ni ahi nigetha tuthikiage na kwina andu matari kurugi mangita mucitiga Nairobi ni twagire gucaria mugunda ona ngoro gutire mugunda okuoneka Nairobi ri ugurwo mugunda neighboring mugunda wena tiri friendly wa guthika hende twagurite kuria Machaku twina ku tiri ucio twagurire kuri ni clay soil na ndingithika andu no nginya ri tuthuka koguo no tukubata tiri mutune tiri we feasibility tiri mwega tugurire andu acio Nairobi wakumamagaria tondu na mundu riria akiuma thino ni akwenda aheo gitio giake koguo andu a Nairobi ni maimitwo gitio kiu undu uri ungi Nairobi rabatara matuko maria turi ni horo wigie wira tondu mbeu njithi ikoretwo ari okomira na kigokora o generation iko ima mathukuru iria iko ima mathukuru colleges and universities tutiuragia kiuria ta thirikari andu amathiaga ku ona William Ruto agitwiraga andu tumendie skills cia mathie nja ndikuona togo kota kwendia tondu aikorwo taru ciana reka kigeranio ni milioni 3 ri cigakorwo muthenya wa kuma ikuma ci milioni 3 ri ukamatwara ku milioni 3 ni kwetereire ati ni ukahota kumaenroll magarenja moyo andu tacio kundu twagire gwika maundu maria metagwo internal mechanism twiyuria atiri tukuriukia iganda atia muthamaki wa bururi ni njugo yake aria taru ni araririe horo wa gukorwo bururi uyu no wagire guthie level ya Singapore tutingithie level ya first world angikorwo wendo kuhota kwariria horo wa thitima igwe ugutura na katero ya thitima ugitagira itonga itura iriaga munyo iriaga andu ati thitima ya kuma Ethiopia ya imported to Ethiopia kare ho Kenya ina raithi gukira thitima ira ithuĩ tu manufacture iria tu generator yako gwitu niki gitumi tondu andu aya masainithirio kandarathi cia kuraga mu Kenya mu taxpayer ati ona itinga riake rihoru
no rĩrarĩho. Tũgĩtuĩkire atĩ na andũ acio mokire hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na Minister Kĩraito wa Mũrũngĩ, gũgĩtuĩka atĩ tũkwenda nduma kana tũkwenda kũrĩha gorogoro hanini. Mũtwe wa mbere reke tũrie. Nĩ twagĩrĩire gũthoma na arĩa tũrigairie nao. Anja nĩ waremwo nĩ kũheana incentives iria ciĩtagwo cia industrial incentive kana investors incentives. Kwĩna mweke Tanzania, kwĩna mweke Uganda, kwĩna mweke Ethiopia. Nĩkuo megũthiĩ. No ngĩthiĩ industry area rĩ, ũmũthĩ nĩkuo kwari florist na kĩndũ tagwo industrial area, nĩkĩo tagwo industrial area. Ũmũthĩ nĩ deserted. Andũ mathiĩte ku. Morire Uganda, makorera Tanzania, makorera Ethiopia. Ũngĩrora kahinda kararĩho Uganda rokaga kũgũra gũkũ, Tanzania rokaga kũgũra gũkũ, rĩu university meherete gũkũ magathiĩ kwao. Koguo matiraũka maragũrĩra kwao. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ thitima itũ ĩtagwo industrial cost ya thitima ndũngĩthondeka kĩndũ gĩtagwo production. Cost of production ya ĩrĩa ya Kenya nĩ ũndũ wa goro wa thitima ndĩngĩtwarana na Tanzania na ndĩngĩtwarana na Uganda na ndĩngĩtwarana na Ethiopia. No nginya tũũrie atĩrĩrĩ, thitima ya Kenya rĩ ĩkagwa rĩ, no ũrĩa tũthondekaga thitima Kenya no gũthondeka gwa Ethiopia, no gũthondeka gwa Uganda na Tanzania, ciao iraga kũgĩa goro nĩkĩ? Nĩ hatũragwĩra mathabu o ha kandarathi-inĩ ĩno nĩ tũcoke ho to kandarathi ĩrehaga itonga billions of money. No ngĩthiĩ gũituĩria itionekaga, wonaga kambuni ĩigĩrĩrwo kambuni ndũkona mũndũ. Koguo rĩrĩ ũrĩa William ũhũraga andũ itonga iria ciĩtagwo kũrĩa itonga cia investors cia factory cia igwa rĩ, ndũhũrana na mbara ĩno ya itonga ici ciendagia mwaki gwa thitima, mwaki ũgwe kandarathi ndĩbunjwo gũthondekwo kandarathi fresh. Kwĩna andũ aingĩ kwendia mwaki, kũheanwo new float of tender nĩgetha mwaki ũcoke thĩ na nĩgetha mwaki ũkorwo friendly. Number 2, twĩna kĩndũ gĩtagwo tax regime. Wakora tax ile tũrahũra mũndũ investor, ithuĩ twĩ level ya 44%. Wathiĩ Uganda me 28, wathiĩ Tanzania me 29, wathiĩ Ethiopia me 25, ithuĩ tũrĩ 44. Koguo magoti maitũ me igũrũ mũno. Koguo mũndũ akona atĩrĩrĩ, ingĩthondeka kĩndũ gĩthondekere product ino Kenya ndikahota kũmĩendia East Africa, tondũ mũndũ ũrĩa Tanzania tũtige compensation nake tondũ product yake ĩkĩrĩka ĩna raithi gũkĩra yake ya Kenya. Ũguo no nginya tũũrie atĩrĩrĩ, haha nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka raini-inĩ rĩ, tũgwĩka atĩa? No mũhaka tũrore tax regime ĩno, twĩcirie ũhoro wa ta thirikari on a serious note na tũtige itherũ angorwo tũrĩ andũ serious na kũriũkia iganda. Number 2, ũhoro wa mwaki ũcio. Na nĩgetha rĩrĩ iganda ici mũndũ gwĩtwo Benjamin cikũhota gũtwandĩkĩra andũ, tũtiagĩrĩirwo gũthiĩ gũkorwo tũtũrathiĩ gũcarĩria andũ mawĩra nja na tũtireciria tũkũriũkia mawĩra Kenya atĩa, tondũ andũ arĩa aingĩ mũno megũtigwo matigara gũkũ Kenya arĩa matakũhota kumagara na kũu nja. Koguo ngoiga kwĩna bata mũno mo thirikari nene na thirikari cia kaunti kũnyitanĩra nĩgetha kũhũthia mũrigo wa mũndũ ũrĩa wĩtagwo investor, na nĩgetha kinya andũ aya metagwo arĩmi anini na K2 rĩ, nĩ ũkũhota kũmarehera small cottages mahote gwĩthondeka na gwĩkũria. No matingĩhota angĩkorwo tax regime ĩgũkorwo ĩrĩ boyo, thitima ĩtagwo production ya cost of power ĩkũ igũrũ, wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Koguo no nginya tũrore maũndũ macio. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, county ũmũthĩ harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũĩ atĩ ona gũtarĩ na thirikari nene tũngĩ-survive gwata, tondũ Kanjũ nĩ ya-survivaga gũtarĩ mbeca cia thirikari. Ũmũthĩ Kanjũ mbeca iria rogotaga ndirĩ ndona kĩndũ gĩgĩtwo accountability ĩgũtwĩra mbeca ici nĩkĩgiragia ihota gũkũrĩha andũ a Kanjũ mĩcara, tondũ mĩcara yothe ndĩagĩrĩire gũtuĩka atĩ yetagĩrĩra thirikari ĩkarĩrĩci mbeca kuma thirikari nene. Koguo mbeca iria tũgenerĩtaga ta county ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrora mĩcara ya andũ aitũ, nacio mbeca icio ciumaga thirikari nene cigathiĩ thĩinĩ wa project, na nĩgetha Nairobi rĩ mabarabara, maũndũ megiĩ maĩ, maũndũ megiĩ thitima mothe mahota gũkorwo atĩ me na handũ menyitĩrĩire na mbeca icio ma thirikari nene iria nĩrĩa kũruta mawĩra macio. Ũmũthĩ management yo nĩ yagũire, na ndĩrakũrwo ũmũthĩ county rĩrĩa yarĩ de facto authority, yarĩ under local authority, nĩ yarutaga wĩra na yarĩ factional, no ũmũthĩ nĩ dead. Reke tuge atĩ
uhoro wigie gukanja kandarathi ni kugiaga goro muno tondu ndironire mundu gwitwo Adani twa mutunya kandarathi ya guthondeka maundu ma thitima ni tukumuriho bilioni ciganona kana tutware igoti-ini andu aya mahetwo ni a Kenya ni maikario thi ona wamena bata na Kenya ta mother country kainywe no inywe mwena bata na mbia cihure mihuko mutire na bata rucio rwa bururi uyu ni maikario thi na mero hahari aikorwo ni ho haetanire ri ona inywe twetikire twariririe ni murete cia kuigana etikira itucokere nyamono riu nigethe teithie bururi hota gukira reke tukinyukie tuthie mwena ungi mweshimiwa na turi o Nyairobi muthuri ugwitwo John Njoroge wa Michuki na arohuruka thayo ni athiagire thweri ciugaga alitangulia mbele ya haki ni ari minister o kundu gutiganite na agiteithia ari gwa transport agituohithia micibi iria tuohagira rimwe tukohera ni tuona borithi tutigakinyitwo agicoka agithie kundu gugwitwo environment agikira gambuti agituthondekera rwi hari uguo rwa Nairobi River hari ya global scene global Michuki Park ahatuthondekera hau na tukiona gikindu kiega na umite yo ni yanenehire kabisa na nigukite na andu megwitwo Nairobi River Regeneration ituteithie gutheria ruwi tondu ungirora matauni maria manene mena njui igerete ona matikoragwo matigite ati kundu kuraihu uria turerwo guku kwa Riparian matikoragwo matigite no ukona ruwi ru ni rutheru na ni ruigitwo wega na miako iria iho ni irorete uhoro ucio wa ruwi rwa muthemba ucio na gukage nginya na kuria kwina njui nene ni kurahituka tutaru kuo andu magakorwo magithie maundu mega riu Nairobi Regeneration ri ithuothe no twende ruwi ruru ruthere tondu andu a Nyairobi maroririe giko gia kioro ruwi-ini ruu uguo no twende tweherie uhoro ucio na tuteithio guthererwo ni uhoro ucio tondu uhoro wa public participation ni ukoretwo no tingiaru munene tariu andu ana guku gugwitwo metaga Ndaguriti na itura ritu ria Vatikana ria Kangemi ni riukiirio ro hau ni andu aya a Nairobi River Regeneration ni marauga no mende kuoya migunda iria iri ruwi-ini moe officially cioyagwo mita 30 no riu maroiga mekwenda 60 na makoneka ta marenda kuhuthira githuri tondu meka public participation andu ni maraigwa mataiganire na tondu wi muikari wa Nyairobi no rugamirie gicigo kia Nyairobi ri kaundu kau karakaritie ene migunda iria kuhiririe ruwiri ugukona atia we mbere na reke njuge thirikari ni hitirie andu aikari a Nairobi na njira nene muno tondu gutire mundu wagire gukorwo kiwatho na niguo gatiba ituraga ndwagire kumuingata hari ari utekumuhe ha guthii na nyambe njuge ni ugwati munene muno gukorwo thirikari irahingire maitho iramomorera andu manyumba ma ngorofa na compensation ira marekire iramahire mundu 10,000 tenant na mundu ta landlord maigananitio koguo mundu ura gureta cuma ciake na agaka nyumba yake muthirigo ngorofa 5 arainuka gutiri mundu rendire kumenya guthi gukwira ku nyambe njire thirikari gotire ria heanire order andu acio mari na manyumba mao makompensate na order number 1 William Ruto kigeria kuhoya kura cia Nairobi wabe urihe andu mbeca ciao cia hathara ya manyumba macio wa mama mureire umuthi nigetha wire andu mathie 60 meter nigetha create space ya kuria ukwenda gwika greening kuria ruini no tigie mita 30 cia gwaka affordable housing ti muingi uretia koguo ndungiracimisha andu manengere thirikari mugunda kia hinya mugunda wari wakwa 30 mita ndunyo ni thirikari gutire mundu ukomeherwo thataru na nitugukira na mathigi na tutiitikira maundu macio mekike tukionaga tondu nduri hindi ungitikira guka taito yakwa umirume mita 30 kwa tondu wi thirikari wako ni ukuona ni wagirire gukorwo ukihuthira mugunda wakwa mita 30 extra kuma iria 30 cia kawaida iria official ni wagire kumenya ni wagire kuhe andu compensation umarehe migunda yao na wagire kwamba gwika uguo mbere ya kumahe kinya
ine notice no ndu kwa na notice ando atemehere na ndure kindu uigirire metha-ini gutire public situation muikarite the nao mukaiguithaniria kireme kurihwo kogo turoiga atiriri mundu property yake ni heka gitio na thirikari ndu ina rutha rwa gutunya andu indo ciao wagire ukoe mundu wagire muno gukorwo akiririra andu na akimenya ati haki ya andu ni yaoneka kogo njuge mubango uyu wa 60 meter ni hakwa njugite mubango ucio ni wokora na ni mubango wa gutunya andu na ndungikorwo reheria andu migunda-ini yao nigetha wake affordable housing ucoke wendie manyumba macio koguo nduriga atiriri utiri mundu ungirite tondu mugunda ni ukoragwo wina thahabu na ukorwo na thahabu thirikari ni yitikiritio kuoya mugunda ucio tani turunge ha mweshimo maroiga atiriri kou kwa rui gutirako affordable housing maroiga ni tuvara twa mithikiri na guthira miena yeri na hacoke hekirwo sewage line gitumi kiria giatuma ngwire uguo Benjamin ni ndirari mucamanio uria wetwetirwo ambunge a Nairobi ni muthamaki wa bururi haha State House na tukirutirwo plan ya Nairobi guku kumomoretwo plan yo ina tucira tu uroiga na greening na portion imwe icoretwo affordable housing koguo ndirakora na kiroto ndirakora uria kuri na president yakauga ati project ino no nginyereke within 1 year koguo gutire mubango ngi munene uratuma mugunda uria rio makiria ni gutigare space ya gwaka nyumba ici koguo igatiriri ona matikiamba ni mamba mahuthire kuria ordine makimomorete maya matigena na kuria matahutitie no ndi na thina na guthondeka na kuheria andu aria maitagirira takataka rui tondu iyo ni njira njuru muno ya kudrainaga kinya kindu gitagwo waste ya industry igacokagio rui no thina uria munene ni ati tutingitikiria andu matunywo migunda yao nigetha thirikari ike kiria irenda gwika thate meters cia korwo itikuigana icio urenda ingi thate ikarathi weke valuation urihe andu migunda kuringana na value na nigetha andu acio makweherere mugunda-ini no andu matingitunywo indo ciao nigetha thirikari ike uria urenda thirikari yagire kwa friendly na niyo yagire kuoya ya mbere guthumbuka ni andu matigatunywo indo ciao na itikore koguo ndiriga ona ndiragiria project yothe urenda kurehe rehe no mbere ni umenye mugunda uria officially wa thirikari we taito-ini wa mugunda kinya rui ni 30 meter tutire na uru nawe na 30 meter ici ungi urenda extra no nginya ugure tondu ici no nginya urihe Wanjiko na indo ciake na indo icio ni entitled no ndungi mutunya kia hinya no ukorirwo we thirikari ya Uganda ti ya Kenya no akorwo we thirikari ya Kenya umenya thirikari ya Kenya ni ya Wanjiko wa Kenya Wanjiko abetekire ndungi mutunya kia hinya Thengio muno turi na mweshimiwa James Mwangi wa Gakuya ni muthure kuria Embagathi ya Rugongo ni njitagwo Benjamin Wangari guku ni kwa Inoro FM na turaria maundu ma Nyairobi ni mo turamurika muthenya wa umuthi na no akigwa Mwangi wa Gakuya ni egutagukuo maundu ma Nairobi mweshimiwa wajira wathuritwo kanjura miaku mwaka uriku ni ndathurirwo 2002 na ngicoka okuo 2007 Ndio ndasafta mwigire ngigicoka ngithie bunge bunge tige ndirakithia gatatu na ndutigite rugendo no urathie guthoga muno tondu no nginya Nairobi ri ndemereru ikumaremari matunengere tumoni ora Nairobi agire kumanenjwo thengio nditone maremire nitugucokereria njitagwo Benjamin Wangari reke ngwire maundu me haha na maundu maya ndiraria horo wamo ni maundu megie we muruti wa wira wandikitwo guku gwa thirikari ni tondu maundu rimwe ni magomagira mundu makahatiriria mundu magoka hinahi utehariirie turaria horo wa maundu ta ma thibitari ni hinda ria nyumba ni ria kinya nduri kanyamu we ongikorwo we hau ri niwe turaria horo waku tukauga ati My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari ukwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki gutiri maratathika na rifaro payslip uravatara niguo kuhewa ati ngombo yo kiri uravatara ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mucara-ini waku mweri ucio rumireire angikorwo withini wa system ndugathinikire ringi wetereire
o riria mweri ugathira na bata naguo ni ukire we bata ni ukorwo ri muruti wira wa thirikari Maimobi ina kusort riu ri ndukihinya haha nigetha tuike ni wateithika *531# na kwiyandikithia ni kahinda kanini muno gatanyiheire ndagika imwe no retio ritwa riaku payroll number kana niyo namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku kia bururi no wiyandikithie ihinda riothe mahinda ma thiguku mahinda yani utungata uyu wiho na Maimobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# o riu tukusot Maimobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na niraiga thiri ciaku ndirakwanika Maimobi quick cash bila drama uko sorted hura *531# o riu Mheshimiwa turorete turorete kuinikiriria ndera tugweta hanini horo wegi kumanage county na Nairobi horo wegi emissions no horo wegi congestion horo wegi decongestion torani atiri tuhuthagira maguta maingi muno torani atiri ni ate tugeka tono Nairobi tuonaga matatu cithiaga ikiheagwo to stage town thini CBD CBD ya ihorari ikarorio ko matatu ni ate tucira gwika horo wacio juge ate tariu thirikari ira ya county government ndimendekire marwa ngamiuria itikire kugura mugunda wa railway staffs aria metagwo pensioners mugunda wa we haria Ngara ni 39 haria Park Road mugunda ucio 39 acres mugunda ucio uredio 9 billion no cikuge tari mbeca nyingi muno na andu acio metagwo pensioners marenda deposit maheo 10% which is 900 million makoya miaka iri ya kuriha mugunda ucio county ngenda gwika uguo mugunda ucio ni kugura utuke wayo nigethe sort problem ya gari cio ciuma mwena wegi Jogoo Road no ti Jogoo Road Juja Road gari cio maga Thika Road ciuke hau he mugunda uria wi haria Muthurwa haria twakire thoko ya Kibaki area ya Hawkers Market mugunda ucio ni 50 acres mugunda ucio ni wa pensioners ni kwendia mendagia mugunda ucio mugunda ucio wegurirwo ni andu matinagie tucunjiri tutire na wa gwathimiria terminal ya matatu ciuria ciothe ciumaga Eastland tugacitwaraku koguo ni kwagirire thirikari ira ya county iunanire njungwa na andu metagwo pensioners ayarirwi mugunda ucio makwae maheo ihinda ritagwo riu ya kuriha kindu gitwo mbeca iria mekuigithaniria na ndikuona aikorwo eka 39 ni 9 billion ono ngirwo mugunda ucio 50 acres wewe wenderio ona 10 billion uigirira deposit irio kuigirira metha iguru mugunda ucio no wagire guthondeka solution ya kuheria matatu cio the town icokio hau terminals imwe na kiwanja kiu githondekwo ona new technology kiwanja kiu no githondekwo kiwanja kia gorofa gikorwo ati ni kiwanja kingithie miaka 20 kana miaka 30 tuteguthinika kuria matatu ire ikaraga tondu tariu kiwanja kiu kiagurwo nduri hindu gicokia matatu athiriva kuria migunda rionekaga acha guku karuta mugunda ku ndungioneka thini wa area no ya locality thutha wa matuko meguka koguo no mwaka twicirie what is our future plan ya tugadira na matatu atia Nairobi na corona uthondeke terminal teo ya haria Park Road ucoke uthondeke terminal ingi haria hegutwo Muthurwa ukubatara okuhuthira tunyamu tugwitwo passenger train gakari ciringi 5 gakarekia andu town ondu kubatara matatu cingire town na ukorwo weheretie decongestion ucoke wakire Hawkers Mall tondu menda kuri andu mari umeherie town mutie gutire mukigiana nao umacokie kuu no coke weke kindu gitwori reorganization ubange marigiti yeherie jamu ubange thoko ya Hawker umiake ngorofa maundu urehe maundu maria magutuma rucio ona orogotage magoti na wone gwa korogota magoti na wandu mone gwa guthondekera bia na Nairobi nayo ihinguke yeherie jam Mheshimiwa inyue na ni inyua teti na ni inyua tongoria ri ni mugukira bunge ne datwarire motion ucio na motion ucio kihituka
no implementa no gutari kogo goiga atiriri kogo ga thirikari ina batana kurutira Wanjiku wira mibango ya kuruta wira ekuo na aruti wira mekuo toba tutige gwiciria o guthara kuinukia cithie mehuko toba tucirie uria tugeka how to Nairobi tukametiga ku na tondu bururi uyu witu ithuothe makiria andu aria ni agima ni tatwarogirwo tucaragia niki kiri thiini ingehuria njikire muhuko nyinukire nie kuri mutumia wakwa na ciana undu ucio wa ungumania to niguo tutoretie ri tugwika atia naguo ndreciria nä thirikari yagire kubutwo ngere mwana wira ucio tondu gutiri mundu ungi ungiuma matuini ato muraika ndariuka athe bururi uyu no nginya uri atho ni mundu muiru o ta ithui tondu mungeretha ni twaingatire niguo no ngere twagire gwika ni twagire gukorwo ati regime ya mwana wira ndikongererwo na ndagika imwe ikaingatwo nigetha tukahe regime igiruta tondu Kibaki ndari muraika na Kibaki ni arutire wira na agikura bururi akorire bururi we almost negative economically akiutiga we tiger economy koguo gutiri undu ngirema maundu maya mothe mahotekaga ni undu wa andu kona mena will kana mena good will ya kuruta koguo wero he andu aria magire kuruta na aria mena bata naguo na ndigwiciria andu a Kenya haria tukinyite matingihota gwithurira andu angi mangihota gukorwo andu maturingie na njuge no mutino twageire ni gukorwo ati ni twakinyiriire no mahinda tugikorwo ati ni twagethura thirikari twekumenya thirikari no gatukinyia no haria tuthomete na haria tukinyite umuthi tutiageire gucokia kara haria twarumirwo tondu wa mbere tungikuhe mweke okureme ndungituringiriria tukuhe ungi ni wega andu meuria tiriri going forward tugutwara Nairobi atia going forward Kenya tukumitiga thegi muno na ndagika imwe bururi uteti waguo thutha wa mutongoria Raila Amolo Odinga kuhuruka twamuhurukia bururi uteti witu wikaire atia reke njuge uteti ni mwega tondu rikuona kindu gigucenjia muno munene undu wa mbere ni ati Odinga ararutite rangi igiri ni angiracugukire bathi ya William Ruto 2027 kana hurukio kuo koguo kumagara gwake guthie ri ndacuthiriria umuthi kiama kiu kiroigire gikwamba gikare na mkataba oro ucio koguo gitinoraga ki mkataba ni gwitindika na mkataba kiroigire up to the end of 2027 dikora ko speculate kuria makarora acha na dikora tweke campaign citu na mibango yao goda tutige ODM tindike na UDA tondu already me mkataba ine wa broad based na ithuĩ tutigathama kĩoneki-inĩ gitu kiria twina kio tuthie na mbere kuongerera ndugu ya aratari twinao mundu gwetwo Kalonzo Musyoka mundu gwetwo Natembeya mundu gwetwo Wamarwa mundu gwetwo ona Matiang'i thutha wa korona arahirwo power ni kiama gitagwo kia Jubilee arahirwo manto ya guthi kunegotiate na ciama cingi cia opposition koguo ngeciria ni wega twicirie na tugie na kĩoneki kimwe na tutigecirie ati no uthie we mbogo ya andu kivyako ukinye koguo njuge ni wega tunyitane na tunyitane kitu gutagwo unity of purpose na tunginyitana tugie na that unity of purpose ni tuguthondeka thirikari njeru na ni tukuhota kuhe Wanjiku meciria ma gutua tondu no ara mwana gutua matua twatinikaga tucunji no tungithie bathi imwe bathi ino ya opposition ikare ugwe united na ndigategetuke na matikonerio mbeca ni mundu witagwo William Ruto tondu ni gucihuthira wega matuike mekugura mbeca koguo manyigie na kĩoneki kiu maringe thabari tugithie mwaka ucio wa 2027 ni tugacenjia thirikari ino na Nairobi ino wi handu hega muno tondu wina muthuri ucio witagwo Muthoniwa urabatara tu aguitirire gikabu-ini giaku uyurie koguo ndurabatara gutinda ugithie thabari gwetha cia kuyura na ni ukorwo ni waokwa Nairobi na waokwe Kenya. Thank you muno mheshimiwa ni James Mwangi wa Gakuya niwe tuma nake na ni kurikia turarikia gatho wa Kamau ni gatho ni gukorwo ri mitambo-ini o ndumwe na Kariuki Njenga OCPD kuria Karen ni tugucokia gatho muno o nawe we utandikite na uma mitambo-ini ni twagucokeria gatho ni undu wa gwitikira gukorwo wi hamwe na ithui ni njitagwo Benjamin Wangari nyuma handu-ini ha Jeff Kuria na kiumia giukite no tugakorwo na kiriri
gĩthĩmbĩ kĩa Inoro gũkũ kwa Inoro FM muciĩ wa Tuginota na tukagomana muthenya wa rũciũ. Nĩ ndaririkana he cucu umwe mũgĩkũyũ ndangĩkigiria atĩ geithie cucu ũcio ndĩrerirwo atũraga Inoro-inĩ nĩ mũndũ mwĩtaga cucu angĩkorwo nĩ ngũhota kuona thimũ-inĩ yakwa na nĩ twendaga gũcokeria ngatho twacemania nawe na kũu twerwo atĩ nĩguo. Eni etagwo Margaret Wanjikũ kana nyina wa Njeri wa Njoroma Kinũngi Naivasha. Yes, turacemanĩtie na Njoroge niwe ũraheire ndeto icio. Cucu thengiũ mũno nĩ gũkorwo ũthikagĩrĩria Inoro FM muciĩ wa Tuginota na Njoroge aranjĩrire nĩ kuma Inoro rĩombwo mwaka wa 2003. Thengiũ mũno, Ngai arothi na mbere na gũkuongerera mĩaka, ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ cumbĩ wĩ cama gũkũ kwa andũ arĩa mathikagĩrĩria Inoro. Thengiũ mũno. Kĩmaku nawe waiguane kwerwo kĩrĩa wauga ũnjĩte kenjigĩre mũgĩkũnjo nake atwarithie hau hangĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ arĩkorwo na maũndũ thutha wa kũrĩkia imenyithia ariuma gũkũ ciegera nao mũgĩkorwo nake na tondũ nĩwe woka haha niĩ ngũtiga ndĩrekĩra rwĩmbo rũrũ tondũ naguo nĩ rũnjakaga nĩ niĩ ndarwĩkĩra na ndarwĩkĩra tondũ ndĩ wũigĩrĩrĩki-inĩ ũcio. Thengiũ mũno.